thaka acio the we nao ucoke wingire nyumba utari na thayo niki kiaga kuu tika banjaga maundu macio mothe na ndonye gwakwa na thayo handu ha go fake wendo uthiage micii ngi wiroragire u ukona muthuri na mutumia marutanite na ku ngoroba iguru magikanagiria piro ukera ngai duhe mucii toyo na hindio marateng'erania tondu wiko we nawe ugeciria uthi ugerie gwaku aria maraikarania piro ya manyoya we ukamwikiria gikombe kauma mucumari kana nyundo kinuthu kero nhoraga mwana wene ira ngai he thayo uria unjigaire reke nyingirage hema-ini yakwa na thayo nderire Reverend Joy hindi ngi ariraga akiona TV ngimwira onani ndoka ukariraga uguo urarerio atia na andu a TV ati kimuri niki kana mucinga amutatha kuguru riu thibitari ngimuri u wandoga ni brother yake ngimuri u abugi ngimuri ngai hindi kidokira ngwete na nduthi nginya mbundu ngiuga asa tigana ina thayo wene oyo wa ngai nditonyaga hema-ini yakwa madina thayo. Praise the name of the Lord. Ona madina me maingi na gukunja bata ni ndonye hema-ini yakwa na thayo njemanie na twana twakwa twaumira na thayo njemanie na muthuri wakwa umira na thayo iyukiai thayo ucio andu ari muru iyukiai thayo ucio iyukiai thayo ucio. Ona Yesu atukuzwe. Na maundu maria muona TV na makamukenia ona ithuĩ mũtwĩkagĩre hege video na ndonaga muthuri mwene mucio cio nĩoka agaikara thĩ akarutwo iratu akarutwo igoti ngona mutumia wa muthuri ucio nĩ akiara gĩkĩnene gĩa kũgũrũ nĩ ikia kanua ndirauga ikie gĩakwa nĩekũragwo nĩ kuhu gĩa Kenya nĩ ũgwĩtwo kiara gĩa Kenya nĩ ũgwĩtwo rĩu nĩ gĩkĩ gĩatinda kĩhingĩirwo haha na thogithi itaraumia mĩrukĩ gĩa gũkũ nĩ ũgwĩtwo no geragiai mawendo marĩa ona ithuĩ tũraga mũgĩkenio nĩ TV-inĩ ona ithuĩ twĩkagĩrei nĩ tũbataraga rĩmwe nĩgetha ngagĩikara hema-inĩ ĩyo na kĩ atĩ nĩ ndĩitonyaga nĩkĩ kĩega ta kĩu atĩ ona mwatire na kũu ciaca cianyu nĩ maikanĩria kanua we bata ũgĩtonya hema-inĩ yaku ũtonye na thayo kabanjaga maundu maria mangi mothe no hema-ini yakwa uguo hwai-ini ndimitonye ndina thayo undu ucio ni muiganu ni kurikia andu a Ngai tarikia kindu 5:30 na watuiria mahiũ maku ukona mothe mariho tathikiriria ate na watuiria mahiũ maku ukona mothe mariho no wauma hema-ini yaku wathie kiugo-ini kiaku watuiria mahiũ maku mothe ukona meho it means Ngai nĩ akwirira you will lose nothing. Watuiria mahiũ maku mothe ukona meho Pastor Kimwe haria iguru wacuthia cirika kuothe ukona meho utire kĩndũ kĩruta wake kanitha ĩno coke manjie gũthie na nĩ kũrĩ andũ makona roho ũcio na mũndũ emenyerere nĩ kũrĩ andũ makona metĩtwo gwaka makanitha ĩno yarĩ kagathamĩra ĩngĩ rĩu no one mũndũ umeno athia ya ndoro tondũ wĩra wake etĩtwo nĩ wa gwaka no tũrĩa wona kũrĩ tu matahikaga no mũtũro wa mohiki we na hemeo nĩ same gũtirĩ ũhiki atĩraga no ndahikaga no hemeo tondũ macemanagia na hemeo haya ni ile tulikuwa na harusi ya Sharo haya hizi hema ni zile si zile zilikuwa harusi ya Boina agathi kũngĩ Ngai ona hizi hema kwani zinapendwa aje muthianagia na hemo na ndurahika. Bwana Yesu atukuzwe. Harorega atia nĩ kũrĩ andũ meroho wĩra wao Ngai amacainĩire o gwaka makanitha na kanitha yothe matonya nĩ yakĩkaga rĩu akorwo wĩ gũkũ na wakĩte inya rĩu nĩ ũkindĩrie nĩ wemenya
na ukoraga nginya ni erutaniria niwe watongoria nginya kiundu kiu na nginya kanitha yarika kuriko guku iguru ni mubishofu wao Sunday no egi kamuona live ine yako ngikarite yo eterio ho gitamba yona gia ku in spirituality ona wetha kihuruko riu nduya kanyingi muno tugithome no ndiku hanini wone kana hari kaundu gagikege gokuona Bwana Yesu atukuzwe umuragi ati urathamire kanitha nikira niguo uramiakire no kiundu kudirathire ni kudiraigwa jiganire na gutire nginya keyboard no umithagia ndarama nao kana yo rucini pero wamacene ki ni ende na kinanda na ni ndarama Bwana Yesu atukuzwe tarora ucio ngimuri wakite cigana ndira turekia na waro igatia ati na warora mahiu maku ukona mothe verse 25 ukagia na ciana nyingi tathikiriria icoco akuru mutikambe guthituka o ta mahuti ma githaka ndona cucu ure wa window eko wewe kindugira mundu mukuru athituke hey nderite baba witu ndirenda kumwethera mutumia akinjira ndangwira njiriri Benison ndukanjethere mutumia miakera ndina hinya uria ndigitie no akuhihia ngibwira haya mutheni sawa utire mutumia uragiuka ukagia na ciana nyingi o ta mahuti ma githaka this is the meaning this is a ni jarita ciana cigana na mwiri tidui ni dihana tawe no riri hindi no twi guku ndina ciana cigana cikarite thi that is the meaning God will give you connections God will bring people into your life ni garehe andu tore ociarite na mwiri riu aciari atura matungata na matitu ciarite na mwiri no mutumia ona uge ni ari mwana bishop na hore thimu na njoke na muona ndaingira ku na ngari yakwa njuri niki muroria mukuru na kamende mwirire ne ora ne bishop na ne igwetwo ni thirikari ona andu moga hey sorry mukuru ni gakuhe ciana nyingi that means abundance ni gakuhe wingi wa maundu gakurehera wingi wa maundu angikorwo ni utonga wa mukire in abundance ugima mwega wa mwiri uge in abundance ciana nyingi irugamagirira abundance ni gakuhe ciana nyingi o ta mahuti magithaka kai wewe tha icibina ciana cigana o ciarite cigana na gacibina cigana wambiriria gatundu no urikagiria cura ni kunoko ehe o ta uria ngano igethagwo yakura riu tathikiriria hane ondenda mwe ndikie na ndikuhutia ringi twe mothi twe kirathimo tuthie tathikiriria o ta uria ngano ngai mutiharirie kuga amen ati o ta uria ngano igethagwo yakura o ta uria ngano igethagwo yakura we ukarutwo thino ni ukuru amen amen o ta uria ngano igethagwo ni gukura no accident fashioned against you shall prosper. No food poisoning shall prosper in your life. No any fire shall burn you before you are dead. As the wheat is harvested at its old age, you shall get out of this world in an old age. Otoria kanu egenda gone gukura. Ino thi. Raruto ne gukua. Ndoiga atiriri. Ndukohanda uragwo ni mwana ucio. Ndoiga ndukohanda uragwo ni mwana ucio. Ndukaiga mahiu makurage. Ndukaikia muthuri agutemange. Mutikaikania gikuo giuke. O toria ngano egethagwo yakura. Oguo niguo karutwo thino. Amukirai gutura matuko maingi. Amukirai gutura matuko maingi. Maundu maya mothe Ngai arameka nigetha muture muno. Eni Ngai aramenya. Ngai aramenya ugiuma jo cotherie mahiu wona ni maiye iyo pressure. Nikio Ngai agwikagira maundu macio mothe na hau mbere nigetha uture muno. O toria ngano egethagwo ni gukura. Ngai Bishop Kimani nie ne tugacemania nawe. They retired archbishop
Waje ici. Nyite to guoko ne ciana ciakwa. Baba geithia ya. Gero ndwaririkana uyu. Ari u. Ndio nake wa murathekirire miwani ha. Uyu wakiri women rep wa Kiambu na ne mwatungatire hindi imwe. Ri. Ate wa riu. Wa kagatia. O na twari nawe. Twahingurite kanitha rimu. Ukajuria Pastor Kim athire ku. Ate wori au. Mwana kacio ndahingũrire kanitha. Ngetirania nguhende to. Niĩ no ngakinyia mĩaka ĩyo. Mĩaka ngeraga njiarwa ciakwa. Ngai arĩ mwĩhokeku. Nĩ niĩ ndambĩrĩirie kanitha ũyũ. Rĩu wĩna mathukuru wĩna mathibitarĩ. Niĩ mĩaka ĩyo nĩ ngakinyia. Ũkanjuria yo mũhunjia ũcio athire ku. Ahũrwo Tranjibari. Agĩtwarwo nĩ mũndũ andatigĩire kanitha. Agĩtwarwo JCM Mandera. Riũa ruototia. Akĩgũrũka. Ĩyo mĩaka nĩ tũgakinyia. Uganie nĩ ngakũra. Uganie nĩ nganyita mũkwanjũ wakwa. Uganie ngahe ciana ciakwa ng'ano. O ta ũrĩa ngano ĩgethagwo nĩ gũkũra. Niĩ nĩguo ngakũra. Amen. I refuse to die a premature death. Amen. Nimekataa kufa kifo cha mapema. Aiko gwe fundi. Na nĩ ndereciria kũhingũra nduka ya gwaka indo. Aka ithandũkũ rĩakwa arahara rũcio ahinge na inũke. I refuse to die a premature death. Mũgwĩ wa ũtukũ ndũkangĩa. Mũgwĩ wa mũthenya ndũkangĩa. Ũndũ ũrĩa wothe ũbangagwo ũrage mũndũ. Tene nĩ ngakinya mĩaka ta yoyo na hetũkie. Ni ngakinya mĩaka ta yaya na hetũkie. O ta ũrĩa ngano ĩgethagwo nĩ gũkũra. Ngarutwo thĩ ĩno. Ithuĩ tũrakũra na mama Hansen. Tũrakũra magego moime tũgũrĩrwo. Tũgĩthiĩ gũcera ũyũ atemake. Agetagĩrĩra nyambendie amakinye arĩe. Nawe ndamenya wĩ hakuhĩ kũrĩa ngarĩaga mbakĩ. Ngai ndamũhe ũraihu wa matukũ. Amen. Nĩgetha muone maũndũ marĩa amũbangĩire. Ndũgathime ũtũũro waku na mathĩna ma ũmũthĩ. Ndũgathime mathĩna maku na ũtũũro waku mũraihu. Ũmũthĩ noguo wĩ mũharu na harĩa mbere nĩ hegega. Ũmũthĩ noguo ũtarĩ wa gwĩka na harĩa mbere nĩ hegega. Korwo Pastor Kim nĩ akuĩrĩire ngoro Malindi, tũtingĩrĩ haha. Twĩ haha tondũ nĩetĩkirie na harĩa mbere nĩ hegega. Yesu atukuzwe. Amen. Ati ni Bishop Darora. Kulingana na my age. Now I'm 40. Na ndaina na youth haria be. Bishop ne wito Bishop gamurithe na beha. Riu maretigira nginya kujita Meri marajita anti Meri. Ero tarara mundu ucio ngimwira ndiriri status yakwa ya kuhika. Status yakwa ya kuhika. Ndigakuhe stress. Ndigakuhe stress. Na kuu ngano irakurira. Na kuu ngano irakurira. Kurio ingi irakura tugastemania. Kura tugastemania. Ona no age gukura ta ngano uhikio ni mwene mugunda. Kairuthu atatuikire mwene mugunda wa Boaz. Ngai ucio wi kirathimo sudden. Ndagucomokere muturire-ini. God of a sudden blessing. O ta ũrĩa ngano ĩgethagwo nĩ gũkũra. Waigua kahoma ũgakeraga o ta ũrĩa ngano ĩgethagwo. Waigua kamũtwe gagũtura ũgakera o ta ũrĩa ngano ĩgethagwo. Ndamwendera a long life. Amen. Tũrai mũno muone ndungata ĩno kũrĩa ĩgathiĩ nayo yone kũrĩa inyuĩ mũgathiĩ. Na inyuĩ mwendagĩra mũndũ ũtũũro mũraihu ona inyuĩ tũrai mũkaheanaga ng'ano. Bwana Yesu atukuzwe. Aciari aitũ akũrũ mwĩ haha mutirathiĩ thaa ici nikio tutatumithĩtie nguo njirũ cia kũmũthika hapana.
mura no na go mura igata muri akuru ni mutigetie teka yo teko we ko mukuru iko ni kaga bata mura go muthuku ijethi bas no utigetie mura kura ginya nduri ndungi urera ngai cucu witu arari na 106 aratwiraga atiriri kai ngai ahetirie gwako ginya no oramwira riu ngira. Praise the name of the Lord. Amen. Na ndarega ikuo cia andu ethĩ kanitha-inĩ ũyũ. We shall not bury dreams in Jesus name. Hatutazika maono katika jina la Yesu Kristo. Na tondu Saitani enda kuya destination. Aria mwina destiny igateithia bũrũri ũyũ. Destiny igateithia kanitha. Destiny igateithia family. Ngai ndakanareke mukue. Amen. Mwaka wa 2014 Ngai agiririe ngue accident ndacemanirie nayo no gukorwo agiririe ngue tondu ndari nguhunjirie. Amen. Tondu ndari nduike bishop waku. Tondu ndari ngwamure. Tondu ndari ngwamure. Ngai